Ciira uria ung'etheire mumbunge wa Malindi town Aisha Jumwa na murangiri wake Geoffrey Otieno magikuruhanio na gikuo kia Michael Ngumbao niwambiriirie guthikiririo umuthi igoti-ini inene ria Mombatha kiroko kia umuthi. Mbere ya jaji Ann Ojinjo, muira wa mbere Alfred Kahindi ni atariirie igoti kuri tariki 15 mweri wa 10 mwaka wa 2019 wadi-ini ya Ganda gicigo-ini kia ubunge kia Malindi town county-ini ya Kilifi. Aisha Jumwa aumeto thutha ni arangiri na arumiriri ake ni mekinyirie mucemanio-ini wa ma-agent uria wathiaga na mbere itura-ini riu mbere ya githurano kinini kia wadi ya Ganda. Kahindi ni atariirie uria Aisha Jumwa arutire mwerekera wa kuharagania mucemanio ucio kuona maundu matiathiaga kuringana na wendi wake, undu uria wacungiriirie nditimurano, kurathukio kwa rithathi na macungiririo, Michael Ngumbao akihurwo rithathi iria ciacungiriirie gikuo giake. Sasa tumpatie hakimu nafasi akiandika. Magitetera area ya mawakiri Aisha Jumwa na Geoffrey Otieno matongoretio ni Dunstan Mari na Shadrack Waboi ni mekiriire gaja undu uyu makiuga ni kuri na jama ya uteti ikugitio cira-ini uyu kuona area ya matiari na mishiga, undu uria muira uyu augire ndari na uhoti wa guthurima kana eri aya ni mari na mishiga kana sha, no ni atariirie bisha iria ya mutungire riria onire Ngumbao akomete thi thutha wa kuhurwo rithathi. Wakiri wa thirikari Vivian Kafaga nionanirie imwe cia bisha cia haria Ngumbao ahuriirwo rithathi o hamwe na ikoni cia rithathi iria cionganitio ni Kahindi hakuhi na haria mutigaire ahuriirwo rithathi. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicua-ini kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu.